Bũrũri wa Kenya nĩguo wa mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro gũkorwo na macini ya kĩrĩu ya kũrigita mũrimũ wa cancer ĩrĩa ĩrugũririo mũthĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta University kaunti-inĩ ya Kiambu. My distinct honor and privilege to declare the Integrated Molecular Imaging Center and the Integrated Molecular Imaging Center Hospitality and Accommodation Center officially opened. Uthuthuria wa ica ikuhĩ wonanĩtie atĩ andũ 28,000 nĩo monekanaga gũkorwo marwarĩte mũrimũ ũyũ o mwaka, gũkũ andũ 22,000 magĩkua thutha wa gũthinikanio nĩ mũrimũ ũyũ. Projections show that the burden of this disease will grow by approximately 85% by the year 2030 unless we as a government take bold steps to address the challenges related to this disease. President ni athing'ĩrĩirie mũingĩ kwĩyandĩkithia rungu rwa mũbango wa NHIF ũrĩa ũkũmahotithia kwamũkĩra motungata mena marĩhi mabacĩrĩre ma ũrigitani wa mũrimũ ũyũ na arĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihanyihia thabarĩ cia arwaru nginyanagia mabũrũri-inĩ ma nanja gwetha motungata maya. 6,451 cancer patients benefited from the NHIF oncology package in the financial year 2019-2020. Kuhanogwa President ni ugĩte ya Kenya mahũthagĩra makĩria ma bilioni 10 o mwaka gũthiĩ gwetha motungata maya nja wa bũrũri, akĩongerera kuga atĩ ti mũrwaru o wothe wĩna ũhoti wa kwĩrĩhĩra motungata maya nja wa bũrũri, na ũguo thirikari yake ũnyitanĩri-inĩ na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ igacĩrithĩtie motungata maya na njĩra ĩgwete. Cancer diagnosis is delayed or inaccessible, there is not only a chance of survival, but also increased complications in treatment, leading to increased cost of care. Agĩtũgeria itacukia rĩrĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ ugĩte rĩrĩ gũkorwo arĩ rita rĩa mbere kũrĩa mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe marĩhotaga gũtũma arwaru a mũrimũ ũyũ thibitarĩ-inĩ ũyũ wa mũingĩ kwamũkĩra motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ makĩhũthĩra macini ĩno. This is the first time in our history when public hospitals are now better than private hospitals. Oho Kagwe nĩ ugĩte ministry yake nĩ kũnyitanĩra na thirikari cia counties nĩguo gũtigĩrĩra motungata ma ũrigitani wa mũrimũ ũyũ nĩ makinyanĩra county-inĩ ciothe. We will charge Kenyans and other people in this region at a cost that is equal to or less than that of India. Uruguria ũyũ ũkĩte kũgacĩrithia motungata ma gĩkĩro kĩnene ma ũrigitani na arĩ njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria kĩoneki kĩa itugĩ inya cia mũtongoria wa bũrũri rungu rwa mũbango wa Universal Health Coverage. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.